Ndathire ngĩkora ũrĩa ndeciragia tiguo kũhana, tondũ ndakorire atĩ harĩa ũrakoma ũrerwo ndũkahinge nginya mũrango rumu ĩrĩa ũrakoma, arabu wakoma ũrakora manyau maroka mĩtwe-inĩ yaku, na niĩ nĩ ndetanire ndiakĩũĩ Kĩarabu. Nao matiũĩ Gĩthweri na matiũĩ Gĩthũngũ, rĩu nĩ ndarigagwo ngũmera atĩa, niĩ ndaikaraga o na kĩrĩro no. Ũrameta nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa nyau ici ciũkire? Nyau ici ciũkire ciroka ĩmwe haha, ĩrĩa ĩngĩ ĩroka haha, ĩrĩa ĩngĩ mĩtwe-inĩ. Mũtumia wa kũu nĩ anjĩrire. Atĩ atĩ ĩroka ha? Ĩroka mĩtwe-inĩ na ĩno ĩngĩ ĩgoka, yani ciroka ĩmwe haha, ĩmwe haha na ĩrĩa ĩngĩ harĩa magũrũ-inĩ. Arabu ciĩna kĩũndũ ciragamba. Niĩ nĩ ndaiguire guoya mũno na ngĩmera niĩ ndikũhota gũkorwo ngĩikara kũu, na ngĩra mũtumia ũcio wa kũu niĩ anjokie bũrũri witũ wa Kenya. Na no nĩ harĩ thĩna tondũ rĩu ũrageria kũmera atĩ kũmaerethera no makaremwo. Rĩu ndoyaga karamu ngakĩ.